ona kuringana na muikariri giti wa magavana ma gitaro gia gatagati uria nowe gavana wa Nyandarua Francis Kimemia, ndugamano iria iri kuo Senate ibatie guthira wona maiguithania uria kungigia uigananu wa ugai wa mbeca hatari county kana gicigo gikuhatiririo. We county ciongero kinya 45% kana 50%. Iyo na issue kwetu thini wa BBI nigetha andu me thini wa counties ciao mahote gutongoria maundu ma kimaendeleo. Ni undu unyititwo mbaru ni gavana wa Kiambu James Nyoro uria urauga he bata wa thirikari nene kuongerera kigina kiria igayagira county, na kigina giki kiorotererio hari mitaratara iria ikuhotithia Akenya kugacirithia mitaratara ino gukinyanira. Formula ino roiga atiriri tuikie mbeca thiini wa ungirigaca nigetha kirimo githie na iguru tutige gucoka ku import indo icio nikio ra prioritize uhoro urimi ega prioritize uhoro wa health ko ni ndera ku plead na Senate ona tukirehaga siasa cia murengo uyu no ria tumenye wega ati twina bururi na tutire hindi tungikorwo twina bururi wa kuhoya twina bururi wa andu koguo maikare thi mahote kuiguithania maturehere na ithuĩ nyewe twi counties tuhote gukorwo twi accountable kwe mbeca icio na tukoria tugie na kindu gitagwo World Development Fund nigetha mbeca icio ciuma kuria rugongo cigoka straight kwi mwananchi uria urabatara services icio. Kimemia augite niguo kugie uigananu wa ugai wa mbeca matura-ini o Mukenya agairwo kigina kiiganaine no mutaratara uria ukuhuthika utigirire ati kuria kuhinyiririku kuri na kigina kia uiganania. Ithuĩ twenda keki ĩgwo na mũiganania ĩno ĩtagwo equity ti equality mũiganania ati mundu wothe wa Kenya kana akwĩturukana aheo 10,000 ona Mũgĩkũyũ wĩ Nyandarua nĩ aheo 10,000 Mũturukana nĩ aheo 10,000 Mũsomali nĩ aheo 10,000. Maya mothe ni kuhotithia uthii wa na mbere matura-ini no wagi wa mbeca kwa ihinda thirikari-ini cia county wirikanite ati ni urathararia mihang'o karundo. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.